Ni aikari a itũũra rĩa Lamuria-Laikipia ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Laikipia makĩrora mĩgũnda yao mategwĩtĩkia hathara ĩrĩa matigĩtwo magĩtara kuumana na tharĩkĩra ya njogu ũtukũ. Kũrĩ kũndũ ndakora andũ marĩmĩte mbembe makarĩma mbembe biũ, no mbembe icio no mabebe marũgamĩte tondũ njogu irĩte mbembe icio biũ. Kũrĩ kũndũ ndakora andũ mahandĩte nyanya, kũrĩ kũndũ ndakora andũ mahandĩte mboga na ciothe nĩ thũkangie. Ti nyanya, itũngũrũ, mboga, mbembe na thara, gũtirĩ kĩndũ njogu ici itarahĩtũka kagana kio imwe kiria na ingi no kwananga kuri mboga mboga ni cyari yo cyose niwe yari kuyoze niyo buriro ni njogu kuri marigo marekuo marigo na rimwe rigutiri sarara kuri woze gakura na igakura ginya na miri arimia ya maugite urimi ni guo munyigi nyigi wa uri metungumanagia naguo na wanagi wa magetha mao umatigite maithoini mao kiana ngaragu kuona kio kiao giothe kiana ngeirwo the ni njogu gitango ani nyanya ndimitungatite na irathukia already ina igituago igithie gutumuka ugo ya ni nyanya yakwari ni thitu ni ndwetu wa thata ya shilingi ta 150 andu agu kuria marutite wira no wira ucio ugokoga tuo kindu hatari ni njogu maugite ni makoretwo magita na roho ni rwa kurira nyamu cia gĩthaka KWS no matire mateithika na rĩu marahoya thirikari tharĩkĩra ĩno ĩkorwo ya mũthia njogu kuma 2017 nĩ ikoretwo igĩũka na rĩa tuoya twauga atĩ njogu ici cieherio yani tũrerwo maratwĩra atĩ magatũhe namba cia thimũ tũhũre ũguo nĩ tũrahoya thirikari itũ njogu icio nĩ tũke twehererio akorwo ti kwehererio twĩkĩrĩrwo fence gũkũ ndegetha andu mahote kurima na kuria njogu ciagirire guikara mutitoine ciota guthie guikara kuo thengio wakwa na ngiro irio migundaini yao maugite gutira ikareka makiriririra nduma ya ngira niguo ya wa kumenya ati njogu no cimumirire ihindaini urio the iroka muthenya kindu tha 11 cia kiroko ciana citu igithie cukuru ikaria gukura muria ni mathumburitwo muno ni njogu undu riu itura riothe urigitira tension tarauti mudura menyaria njogu cingiuka na utuko ni iratu makina tuinuke tene ni kugia kinaguo ataithu athuri riu mwihoko wao uri he thirikari makiuga o ni une moko ni njogu icio gitango tuguteithe kondu ngikana tuguikara uguo ni gudeda kuria njogu ici irerekana cira umarunya jarainé rwa all pajeta na ingi mutitoini wa Mount Kenya hajoini Hainoro TV jitagwo wini Kimani.